Andũ arĩa moĩ nĩ tũkoretwo mũgũnda ũyũ nĩguo wakĩtwo dry pot to tũriganĩtie na Kedong. Na dry pot rĩrĩa ĩrakirwo mĩgũnda ĩyo andũ ene matiarĩhirwo. Na ũrĩa twetagĩrĩra thirikari ĩke nĩ yũke yarĩkia kuoya mĩgũnda ĩyo kana mbere ona ĩtakĩte pot ĩyo ĩkorwo andũ ene nĩ mekũrĩhwo mĩgũnda. No rĩu kinya ũmũthĩ ndĩrekirwo thĩinĩ wa Kenya Gazette nĩgetha thirikari yonanie kana nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩra mĩgũnda ĩyo. Na kwoguo nĩ tũroria thirikari nĩgetha kũndũ kũrĩa arahũthĩra ĩgakorwo ĩkĩcompensate, ĩgĩcokeria ene mbeca kana ĩgagĩtuĩka nĩ kũmanengera mũgũnda ũngĩ. Na rĩu twĩna mĩaka 3 kuma rĩrĩa SGR yakirwo, na ona SGR raini ĩrĩa ĩgerete kilomita 6 na bado andũ ta 20 thĩinĩ wa mũgũnda ũcio kana kũrĩa reri ĩgerete matirĩ mekirwo kinya Kenya Gazette. Tũgakĩũria nĩ tũtwarĩte marũa kinya kwa Land Commission, nĩ tũtwarĩte marũa kinya kwa reri na gũtirĩ ũndũ ũrĩ tũrĩ tuona ikinya rĩrakinywo. Ona ithuĩ no tũigue ta ũrĩa kũrĩa kũngĩ kũrĩhagwo andũ a ndemu na magakaya makarĩhwo. Ona ithuĩ no twende mũndũ wothe ũhutĩtio arĩhwo kĩrĩa gĩake ahutĩtio. Na kũrĩa angĩ mahutĩtio atĩ ona magatigara gacunjĩ kanini na matingĩhota gwaka.